Thukuru wa muthingi wa Mathari ni umwe wa thukuru iria cirakoretwo itari na mbica njega tondu na irathi iria irahuthikaga irerikana ni iria ciathondeketwo miaka-ini ya 80. Irari nguru tondu kuma riria ciakirwo miaka-ini ya 1980s iticiakorwo cirinovetwo na hanini na ni imwe na cironeka nginya ta irathi ngiramomokire tondu ona muthanga ngirahutirie hanini raiteka ta tiri na numona mbeca iria cirahotire kugairwo cukuru uyu ni cirahotire kurikia irathi ciothe. Aciari maroiga onao matirakoretwo na thayo mona kuria ciana ciao irathi guthomera uria kuhana ona heho iria iratunganaga nayo tondu irathi nyingi itirari na dirisha. Kiarutani niko gwakira gwaga ni atuthondekeiro kioro oho ni aracokire aroka aratuthondekera cukuru kuria ciana cirakinyite kuhana ta ikurerwo. Mihango-ini ya kuhe thukuru ici uthio mweru thukuru 52 nicio cirikitie guthondekwo undu uria ugutwarithio na mbere gicigo-ini giki kia ubunge kia Nyeri tauni. Mashukuru maingi arameka kiria twitaga renovation kana guthondeka kuria gutari dirisha kuria gutari floor na kuria gutari painted kana ke na nigetha nginya mwana riria hindi ciothe riria mwana arathoma akeigua na gakorwo na hinya ucio kana gukorwo na motivation iyo ya guthoma makiria. Wira uria murito ri watigwo hari mundu itagwo mwarimu na mwana na muciari nigetha kindu gitagwo githomo kiarahuke na niguo kumanagia na hau constituency ino ikorwo igitongoria mathomo otoria na hau kabere yoikaine Nyeri ya githomo. Ciĩgiĩ basari arutwo 7,000 a secondary ona university nio mamukirite kigina giki. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.